njira ati ona maundu maya maragethi na mbere na kuhaneka bururi-ini uyu na mugumo ukorwo ukigwa maciano mangi maingi ni ukorwo gitwerethera karibu sana mundu gwitwo Murugo wa Kimari kwero atia gwithayo yes eni githia mwirori witu rucini ruru mbere ithu kuingira ndereti-ini itu ya muthenya wa muthe karibu sana ni ngatho muno good njukiri mwene nyaga ngatho ngutuhe kanya kangi mweri uyu turi wa gathano ni mweri wa mugwanja tukirumirira mutaratara wa Nyakero na no tukirumagirira umuthi ni ihinda ria heho yes ikuyu-ini ona bururi no turakiona ni ma rira no rikigarurukite ni ihehu good na akakiuga ni njitagwo Ngeteka Murugo wa Kimari good ni ndi mungari wa bari ya Thume muthuri wa rika ria maina maria manyinyi matekagira ngotho muihwa na mbui ya bari ya Mbuga kuma kuria gitwa Gaturi Murang'a Gariro Githare twita kambaceria Rock 14 kuria Metumi ni ndi mwendi wa kirira giki gitu na ndi mukienjeri na ndi mugicani ni nyandikaga na oho nyingi ni nyendaga twaririe maundu makonie na uria rurere rwitu ruikarite tondu niho ndikorete no reka tuge no uria mundu wetagwo no kira nikio Ngai ikuhete kamweke na makiria mihumo ya guka ukiariria maundu macio rucini ruru haya karibu sana once again mundu gwitwo Murugo wa Kimari no muthi ndenda twaririe horo wigi kindu gigwitwo mugumo kana muti wa mugumo mugumo no wikaine na njira nene kuona ati niho andu aingi mathiaga kuhoera na utuguo igwa ndataririe ni ati mugumo ngigwa umuthi gikuyu-ini athuri ni nyumuthia gutabania igongona na makiria ria ukutheria maundu macio kuona ati wagwo ni kunania hari na either ituika kana kindu maundu ta macio mothe maria magitaragirio gitombereria haha muti wa mugumo gikuyu-ini niki ukoragwo kuite what the significance ya muti uyu wa mugumo ni ngatho muno katuge atiriri gikuyu kiuga atiriri mugumo wa gukari hacokaga ithare na no wagweta ihinda riri turona mugaruruku bururi-ini mbeu njithiretwo Gen Z ni kinyite handu ikoya muti uria gikuyu-ini uikaine wi hinya muno ri ni renda kukura na njira ya mwanya ona matiramenya na atia mareka no tuhuthagira ruriomi rungi tukauga atiriri ndamathia ni kamunywo ngore ni ndirona ndamathia kimunywo ngore nwi niki he kindu gikorwo kwiyumuire bururi uyu witu kinene muno yitagwo ungumania corruption no gutotoka kwariria hana mana kesho tumanake iyo ni yitagwo ndamathia gikuyu-ini hari ndamathia ingi yitagwo riri kirira kiene gitari gitu gitumite mbeu njithi ciana citu iria tuciarite handu ha kugerera nginyo-ini cia maithe igekora igikinyukia makinya-ini nginyo-ini cia ithe utari ithe no na taruria wonetio ni baba wanyu njira ria ogereire ukauga ni ndikurumira baba njira yaku baba ngurumirira njira ya muthuri uria nyonaga tonyonaga tarakinya ki wega ni tondu wa itumi iyo ni ndamathie ki koguo ri ruriri rwitu twikorete handu atiriri ihinda ni ikinyu na mahinda marehagwo ni mwene nyaga niwe mwene mahinda na no turie atiriri niki kiratuma maundu mahaneke hindi ino ni tondu ni hinda riria riake riagirire maundu mareka atia marahaneka riu nigetha njoke hari ha mugumo ri ngugucokio handu hanene muno Gikuyu ri niwe wamenyire ati no atumagire mugumo uri muti wake wa gwikira magongona Gikuyu ni ari miti tetatu ya kigirari kana ya mwanya he mugumo he mukuyu na hari mukurwe na no gukora ringi mutita wa mururi ugurura mutita wa mugumo ri ni uri iria muti wa mukuyu ni uri iria haya hindi ria njamba citu turacihariria nigetha igatuika njamba cia itari tuciharagiria hindi ya irua miti no iri ni ihuthikaga na njira nene muno ihuthikaga na njira iriku twiraga kihi atiriri kihi kia ndishu ti kihi kiria kiragwo gigutua mata gigatuka makamburu oya mucengi wagararie mugumo
Wagararia mugumo ni kuga atiriri we ni ugatuika njamba na wathi itari ni ukahotana ungiremwo ni kwagararia ndorothi mugumo ri hena hotekeku ugakua gikugia itimu kana ndugatoranie muturire-ini waku na ndio tugaga atiriri gikuyu tondu kiuga gutiri mwana na kario ni hitiri njamba icio ciraikia ndorothi mugumo iguru ri ni ciugaga ngaikia na igiri yakwa na yakwa njega karemo ni kuga atia rika rianyita no guo riakoragwo rinyuite muma wa guturania gutiri ugatigwo ri ungi ungirora njamba ciraumira barabara ciri nyingi igatungio indo nduru muno kuria mbere na nginya matharaita me ugwati mangituma meke atia maharaganio no marugamite hamwe kauga atiriri ithu hatire kindu tugute ona tungite mioyo itu ri mathina maria turagerera ni maingi gukira mioyo eno twi nayo makauga atiriri ino ndamathie no mwaka twiki atia tume munyengore kau niko kaundu karia gathondekagwo ni athuri ona umuthu turi ona ko thiini wa iruga ka mwanake aikie ndorothi ndirari horo wa maundu matahanikaga niguo twikaga tuthiaga mugumo-ini tukamera maikie ki ndorothi ni tucoka tukamatwara mukuyu-ini tukamahaka ukuyu mukuyu naguo ni uri iria tukamwira atiriri hatiri kindu kingituma we mwanake ugathina we nikio twakuhaka ukuyu tondu ni rurua nigetha wathiiri ugataha mahiu na mahiu umenya niguo tonga wa mugiku mukuru weri no muti umwe tondu turagwa tugaga atiriri ngai ari kirinyaga ri erire gikuyu atiriri haria uri ikaraga gukuonia ri ni haria haraihu handu hena muti muti wa mukuruwe urigiceirio ni mukuyu na migumo na wina nyoni njeru kana wina tunyoni tumbita muti-ini ucio twanyaga thanga nuona koguo ri muti wa mukuyu ri na njira nguhe ni atiriri mugikuyu ni auhimbiirie na kiria giatumire muti wa wa mugumo ugie ngoga gukira mukuyu ri tondu mukuyu ri mukuyu wiragwo niguo kihumo kia mugikuyu na utonga wa mugikuyu ri umite hari mukuyu tondu kwiragwo atiriri ona gikuyu ekana ri anyuaga iria ria mukuyu no mukuyu ukuraga kianda-ini handu mehe mai maingi naguo mugumo ukuraga rugongo iguru ni kuga atia ndungihoka ukarute igongona na mukuyu tondu niga kuria kwi mai maingi koguo ni kundu ringi hihi ti kundu kwega muno ti kundu ni kundu nginya ringi kuria kwi matombo yari hihi no wikore nginya no arikira ki kana o kuria mai-ini njui-ini iria nene no mugumo we ukoragwo kundu tungihuthira ruthiomi rwa geni kundu friendly kundu kwega mugumo wekire atia mugumo no aheirwo mugambo ni athuri aria atene kuga kuheo mugambo ni kuga atiriri ni tori ugikira kindu riri hinya ati hindi iria mugikuyu aheirwo kindu gitagwo unduire ni ngai tondu ngai ni uheanaga maunduire ri atugira unduire akihe muthungu unduire wake akihe munjeru unduire wake akihe mumbaruya akihe mutaita niguo unduire ni kindu gitagwo operating system operating system ni operating manual unduire ucio ri na operating manual eno ri manual ri ngai ni ukire agikira thiini wa janueo muoyo spirit ya guturia nigetha thiini wa kindu giki tureta njano ri gikorwo kiri na riri kiri na kindu gitagwo tugitaga ki hekigo tuhuthagira tugitaga ketige gukihuthira tondu ni kirora no ni atiriri ati ithuĩ nĩ tũrĩ mĩĩkĩre ya maũndũ ati ũgĩka igongona rĩ athuri mathiaga mũgumo-inĩ ũkĩenda kũmenya mũgĩkũyũ rĩ
umuonaga agithie ki umuonaga agithie mugumo-ini umuonaga na mburi agithinja wonaga athuri aria akuru matongoretie ucio niguo wikire wa maundu ma Mugikuyu ati Mugikuyu ri hindi ria Ngai amuheaga indo ici ri ne hotire kwamura mugumo kuringana na njano ria hirwo ni Ngai ati uyu niguo muti witu wa kigira ri na akiambiriria gutwarithia kaundu kau na mbere tondu ungirora mariko ria mokite ri kuma one matheri karia Gikuyu na Mumbiri na ciana ciake ri airitu aria keri tumuga arika ria tene kana karira uri tugoka rika ria agu ri tugoka rika ria Cuma na Ciira ri tugoka nginya Mathathi ri na Ndemi ri mokite matiganire ati muti uyu ri ni waheirwo ngoga nyingi muno kuma haria kiambiriria kio kiria gucaragia gitagwo nuti ya Mugikuyu ati Mugikuyu ni ari mwikire wa maundu mugumo hindi ria wathire Mugikuyu akiutugiria ri na Ngai akimunyitithania naguo ri mugumo no agire hinya muno na ukira kumenya ni atiriri mugumo no waragia ithe ndwanjira ati migumo ni iragwa na kuri maundu maroneka maingi bururi-ini mugumo ucio ni kwari urari ukauga atiriri cokai maganjo athuri no ndo no morani atiriri kakiri Gikuyu-ini kironania njuge tondu Mugikuyu thiini wa ruriri rwa Kenya ri thiini wa bururi wa Kenya ri Mugikuyu ahanaga tari uria kana karia keragwo gaka niko kana kairigithathi na kihege kuruta ithe ati uyu niwe murikaga atia muriroraga na ugikarora hindi ria Mugikuyu agonyora maundu make ri bururi ni uhingicanaga taru Mugikuyu angithio ne ta hana ta Hajia ni ambia kugia tari ni kwagia ngayukano ni maga mwari umwe ni mahana ta mararwa nduriri ici ngira cio cihanaga ta ciekate ta ciatharurukana no Mugikuyu angicokaniriria wega ri kugiaga mutongoria bururi ukagia thayo bururi ukagia bothi haya koguo ri Mugikuyu ni akoragwo anyitite gacunje kanene muno mugumo uyu no igwa no aria ni turoraga mugumo na njira ya atiriri ukaigwa mugumo no wagwa wikaikarite ri ukaigwa mutongoria witu umwe munene kana mundu hihi wi gaturi ni arekire atia ni aragwire na nikio tuga hendira mundu wi gatu bururi-ini ni agwa ri tugaga ni mugumo weka atia wagwa mugumo ni uriraga no igwa ni uriria mugumo ri ungirira ri no kuoneke bara bururi-ini taru ni ndonire hindi imwe riri ni ndonire hindi imwe muthuri umwe eritwo ati ndagathi kubura mugumo athi kubura mugumo ri witagwo mugumo wa Ambui wa haria Uthiru muthuri ucio akanio ri augire akiri mutio tori ta meteri engi muthuri ucio akinira mieri iri ni aumagarite he mundu ungi nake wathire oro uguo agikanio atige guthie kubura muti kuria iguru nake akimerio ni mugumo ameririo ni mugumo ate ambire akiaga riria onekire atonyete thiini wa muti gatagati muti ucio wari na irima undu ati akirutwo haria ri arutagwo na ngari ciake cia fire arutagwo na ngari cia mwaki ndona ati mugumo ri ni urakaraga ni undu wa mundu maria mareka ati marahanika ni mugumo uriku turakumia Gikuyu-ini Gikuyu gaga atiriri mugumo uri urutaga igongona ri ni mugumo wa njathi tondu he mugumo uriaga uri ungi mugumo uri uriaga uri ungi ni uriku tondu gwiciria nigetha mugumo ona ugatuika ati ni wa murwo ri he tumaundu toingi twarikitie kuoneka kana mundu acio thiririe akona ri athuri acio ana haria mbere ati kanyoni ni gathiaga karia mbegu ya muti wa mugumo gagathi gakamia muti-ini ungi iguru kamia ri mbegu iyo igakura thiini wa muti iguru wa muti uri ungi
no ria kuhanikaga thutha wa kahinda ri ukona kamuti ni kambiria kuneneha kaneneha ri kamuti kau gatigwaga gathie gakona kajia kugia miri kambia gwikuruka irorete na thi ikahana ta irahimbiria muti uyu ungi wona ikorwo igana atia ukona wakura ukahana ta urathi wikonjereire ndikandu wona gitarara gikonjereire nyamu ugathi wikonjereire tukauga atiriri miaka ta igana rimwe iroka ri muti uria wekonjererwo no giko wi munene ata tuge ni muiri ri kana mununga ri ugakorwo thirite ugatiga mugumo na ucio ni urathi ungi urathagwo ni mugumo tondu taru hindi ria tukwira kimwana thi wikie ndorothi muti iguru ri turamwira atiriri kuri ugathi ri we ugakorwo uri muhota ni ukaria ona hari uri thiaga itugeta girutiratu ciana citu Qatar tukamatuma America mathi mawira ni macaririo mawira maingi muno na kuria kungi ona Haiti ithe gutiragithire jamba citu ciaita kuria wathiri utuike wa kuria kiria wakora utigwa riki na ti kuria na uru ni kuria na ki utumire uge waku uguo ri muti wa mugumo uria wa njathi niguo urakumio ni mugikuyu urute igongona ririku tondu muti uria ukimira ri ndukoragwo uhutitie gutiri mundu uhandaga thi no hari muti ungi ningi ungihuthirwo mungiaga ucio uria wa guthecererio ni athuri muthuri mukuru wa matura nguru agathi agatema karuhonge ka mugumo agathi agathecereria handu thi gakanjia gwika atia gakaringura gageka ati gagakura na njigua to mundu wothe ungihanda mugumo ti mundu wothe uhandaga mugumo ucio ni muthuri wa rika ria matura nguru koguo ni muthuri mukuru na muthuri mukuru ri ni tumuhananagia no theru tondu wa mbere magongona make mamwe ni atiganite namo koguo atigiirwo o kuhoera na kurangira ruriri koguo mugumo uria urakumio no cio wa gwika atia ni cio wa guthecererwo angikorwo uria ungi ndugwika ndugukorwo wi hakuhi mugumo uria utahuthikaga na igongona ni mugumo uria wa kwimeria guku thi ucio nduthikaga na igongona no riri gikuyu ni gitigirite mugumo o haria hothe wakora mugumo ri andu ni moranagia ciuria mugumo uyo no wake ni tondu riri ngari yothe ri yuikaine ni ri mara na kwiragwo gigukiuga ngari nditunyagwo mara mayo we ungithi wone ngari haria ri ona iko ni ngari ritari ndiani itagwo kibau ri ithe ndukura ni ukura withari ithe tiguo koguo ona mugumo naguo noguo uhana ati handu hothe he mugumo ni hahananagio na kigongona kia mugikuyu tondu mugikuyu igongona riake ni ria haria mutini wa mugumo na rukiire-ini ta giki ri tuge atiriri athuri a gikuyu ri mabati ukorwo macokanireire na ndirauga maticokanireire tondu ti athuri othe mangithi wika igongona ririkana igongona ritikagwo na uingi rikagwo na ngoro na meciria ma athuri acio moyaine athuri mangihota kwihariria meke igongona na igongona rigitikirika igongona rigitikirika rimenyekaga na mugongoni tondu mugongoni ni mundu uria ugereire mitaratara-ini ya unduire wa mugikuyu agathi agatugirio na agakinya handu athuri makamwetekira ati uri niwe mugongoni ki niwe mugongoni witu ati agikorwo athuri mathie kirima-ini gia Kirinyaga na mathie gutuhoera tha cia Ngai ri turi na mathuri acio magicoka ta icio ni cigwika atia ciuko ikinyite agikorwo ni mbura maratuhoera magicoka mbura ni ikura ungigathi handu wone athuri ni mathie na meka igongona na hiu ndu na hinga ri ni umenye atiriri igongona rirari na ki rirari na kigoru kugia kigoru ni kuga atiriri no riage gukinyanira tondu mwiharirio wa igongona riri ari naguo urari na ki urari na igeca riu koguo ri mugikuyu na muti wa mugumo makoragwo manyitanite ta baki na kagara
kigori kiriki ha mundu gutumura gwake mara he mundu kuria tirire ugikana thie muci kwa mundu ukore mugumo ukurite ni kuga atia haya riu ri meho gucokagia tirire ni kugwetete o hanini ati igiuka kwanyu kari ukingore gukurite mugumo ri ngwajia kuona atiriri muci uyu he kaundu kaguo ka unduire ngakona iri no uruti wa magongona kana hari kaundu kari muciini ucio karaukuruhania na unduire wa Mugikuyu ati taru ni uthii wakora muciini ri kwari na mundu mugo ni kwari na munagatho ni muruithiria wa mucii na mundu mugo ri ni mundu uria Gikuyu-ini watugiritio muno uhoro-ini ukonainie na ugi wa Mugikuyu uri ndawa kana mithaiga uri uhoro wa woni tuge ni urathi uhoro wa maundu makonainie na spiritual maundu spiritual maundu ma ugai wa Mugikuyu ati no nguruhanie mucii ta ucio na uhoro wa ugai wa Mugikuyu nona koguo ri mugumo ti kindu oro uguo no haria riri mugumo wa gwikuria ri ndungiruta igongona kia Ugikuyu no mucii ucio no ukuruhanio na kaundu kaguo ka unduire gakonainie na ki na magongona na ugai wa Mugikuyu na nikio taru ri ithu tugikura ri tondu gwitu he handu he mugumo warutagirwo magongona ri twiragwo ngenda gutuika muiritu ri uthiururuke muti ucio maita ki ta mugwanja no ni ndaumire nyonete mundu ugeretie guthiururuka ni tondu kihiki ngiguira ati ni gutuika muiritu no giki atia no kirege na nduri na mati hihi ugigituika muiritu hihi uthiururuka maita mange mugwanja ni gutuika ki na ona uguo ngeni atiriri ndungirire muiritu ugenda gutuika kihi ikoguo ona ngirwa thiururuka maita mugwanja ndagika ati ndagitikira koguo ri uhoro ucio wa mugumo ri twaumenyire tene tondu ni kaundu gaturaga na mugumo umenye kaundu kangi giki igongona kia Mugikuyu umenye ithu tutiakaga kanitha kana ihoero ria kuhoera Ngai tuhoyagira rungu wa mugumo ni kuga atia ungionire thina taru tuge ringi hihi ona ni kindu kinoia ikwa muhano kana ni uraganite uthii ukinye mugumo-ini handu mugumo wa njathi urutagirwo igongona ndwahutagio ni mundu otore muthii tungiuga atiriri ugikorwo wina rihi inene ri urire kanitha-ini ri no wage hihi no honokere kanitha-ini riku ona ukorwo ndironi andu marikirio tia ngasi nginya kanitha-ini koguo ni kuga atiriri ihoero riu ri rikirio na ki ririo na kaundu kaguo kana kiuria gia kuria atiriri kungihoteka atia nduike ati haria Ngai ari niho ndathie kugirwo nino githirwo na kuria kiurio nawe ona nikio iguaga ciuria cikonainie na Ngai ri ni nyingi muno andu ni moragia ciuria cikonainie na Ngai good haya nitugire turania atiriri twanona kana nitugonete ni hakinya handu mugumo no wagwa Gikuyu-ini na tukiari horo wa mugumo tukari horo wa either mundu wari gatu Gikuyu kana muti mugumo hau athiaga atia tuge atiriri mugumo guo mwene ungigwa wi muti Gikuyu-ini ri no igua oguo ukoragwo tugeretio koguo ukoragwo hanaine mugumo ni ta handu uhana mundu githe dia kwira no waragia na mugumo ni urathaga na mugumo ni uriraga aikorwo maundu macio mothe ni wikaga ri githe ndona ureka ota mundu ni kuga atia muti uri ungigwa ri wina ndumiriri nene muno yatumwa wa mbere muti wa mugumo nduotagwo ndanaigua mundu akirwo ndagotemitio kwana mitio ni atinangio na power so yatwarwo ati ithie gotwo ukaigwa muruti wo mundu uria warutire ndumiriri ona uria waheanire wira ucio rutwo ri ukaigwa ni ona ki ni ona thina etiguo koguo mugumo ri ndungithi kuthakira ukuwika atia githi tutihega mundu gitio harikia gukoma nikana mundu ucio tuga ati no nyama koguo no tumuikirie no tumuike githaka-ini ari one nyamu tutimuikagia
ubu hari igongona rirutagwo hindi ria mugumo weka ate warikia kugwa tondu mugumo kuguka hena ndumiriri muno ithini wa bururi na niho turuga atiriri no hakorwo ni mutongoria kana mundu ucio wi gatu kana mogaruruku ma bururi tuge ta ituika riri kuo nona ni ituika riri thini wa bururi na ituika riri tirihagwo ni mundu ituika rirehagwo ni Ngai mwene no tuge atiriri be unjithia ngahe mundu arathi ukamathukia meciria uria atiriri kae magithukio othe jenzi ino yothe kuma rika iria ria hungu nginya iria ria ihiri kae yothe yagithukio no ni riri no harahu no harahuri munene muno koguo ri mugikunikio urona atiriri muti wagwa ri agweka igongona na ni athuri o aria turuga mega athuri aria turuga aruriri o athuri aria moyaine mahande njohi thiku iria makuiguanira kugia na muhingo mathi haria meke igongona ria guthaitha muti uria ndukae kuria ki ndukae kuria mundu tondu niho gukurehaga atiriri ati muti uria ona ungiuma atia mundu uria wetikiritie uguo taruku rwa muti ucio no muthuri kana mutumia wa maturangu umenye andu itu tene marikaraga miaka mingi koguo ni kuga mundu uria ungweta muti ucio ni mundu kinyitie miaka igana rimwe ati ucio muthuri ni mwitikiriku na korwo maturangu na kwa miaka 90 ri kana 80 na 8 hau uguo ri ucio no ote ni niki wira muingi wake wa gukuthi ni ekite atia ni arikitie na rucia ni andu arugaga tugaga atiriri ona ruthiomi rwao ri ni rwa ngomi ona nio makomaga no kaigua handu ahurukite kauga atiriri ni mundu ndironete no Kariuki witu okite ha gucera na turarianira tugwaci haha yaracoka reka atia arathi kana Wanjiru witu kindu ta kiu no Kariuki uria ari uhoro wake ri athiete miaka 50 mithiru kana miaka ta 70 mithiru no na mundu cio araria na ruthiomi ruriku araria na ruthiomi rwa ngomi koguo ndari guku thi ucio no uretikirio ote muti uria koguo ri muti uria ungigwa no muhaka uthaithwo na igongona he ngoima na hari njohi ihanditwo irute igongona ririku irute igongona riria na muti uria ri kuri muti ungi naguo guaga yukegũithia reke tuge tikwĩgũithia hari muti ringi tuge ukoragwo handu taru tuge nyumba ino turiri hena muti wa mugumo haha na muti twarora ri ni turona ni ugwati no ugwire nyumba iriku githi ndukuona no ugi atiriri handu hathamire nyumba ino ri kendeme mugumo reke ndeme ki mugumo wimenyerere muno gitema mugumo uriku uria naguo ugutemwo na igongona tondu tuga atiriri muti toria ri tondu uhana ta muremakiriti ri muremakiriti ndutemagwo kiria wikaga ni guthamia uthamagia ngoma ciaguo koguo ugucaria muti ungi ta muthakwa muti wa ni ukwaririo ni athuri na igongona koguo hena mburi na hena njohi nigetha wirwo atiriri tigo kunuha twakunuha yo tore toragiria mburi tukimithija tukamira tigo kunuha nigetha ukue ni undu wa ng'ania na kiariuke turenda gugutwara handu hangi na nikio twina muti ha uyu ha wa muthakwa nigetha tuthie tuguthamirie mwena uri ungi riu wona mweka uguo ri mwauthaithari na mutina unuha ri na ni mwaria na maithe manyu ri nduria muthia no muririane na mburi ino na njohi no muritira ene njohi ino na muthaithe mwene nyaga muti uria ni kuthamia mwauthamia tondu mugikundo unuhaga muti tondu muoyo wa kindu ni uri ni mbara taru mundu uria uthiaga agitemengaga miti uguo ri akoragwo na ugwati munene muno wa gukoragwo ni miti iyo na njira iriku aketoka gwe ni agwirwo niki ni muti kana hiyo na kimirenga na pawacu iria ri agwirwo ni muti kana haicite muti iguru kuria agithire kuhutha huthia honge nigetha ahota kuutema ri wigwe ni katia ni haruruka koguo ni hakoragwo na ugwati munene muno na andu aria monuhaga miti
na no ta andũ no tondu muhina andũ arĩa hihi magĩthiaga magagĩtema mĩtĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ ta makara makara macio nakorwo no tũmahũthagĩra rĩ tuge atĩrĩrĩ nĩ mbara ĩkoragwo ĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri mbara hihi nayo ĩgakorwo mũthenya ũmwe rĩ nĩ ndamathia ĩmwe tũgathiĩ kũmunya kĩ tũgathiĩ kũmunya ngore na rĩu rĩ mũthuri ti Kariuki no nyende atĩrĩrĩ tondũ tũrĩ mweri-inĩ wa mũgwanja rĩ na nĩ ngũgwetete mweri wa gathano rĩ no wega kũgweta kaũndũ kanini Gĩkũyũ kiugaga atĩrĩrĩ mũgwanja rĩ nĩ wa Ngai na angĩkorwo mũgwanja nĩ wa Ngai rĩ twendaga tũtigĩrie kĩ tũgũtigĩrie Ngai rĩu kĩũria kĩrĩa kĩnene kĩũragio nĩ atĩrĩrĩ rũrĩrĩ-inĩ mweri wa mũgwanja rĩ tondũ nĩguo tũrĩ rĩ nĩ ũrutagwo magongona njugi ũũ mweri wa mũgwanja Julai Gĩkũyũ ndarĩ mweri wa Julai no nĩ thĩinĩ wa mũtaratara wa imera rĩ ciake rĩ ũmenye Gĩkũyũ nĩ wa imera igĩrĩ tũrĩ kĩmera gĩa thano na gĩa themithũ gĩa thano nĩ kĩrĩkũ kĩmera gĩa thano rĩ kĩambagĩrĩria mweri wa Kĩhu mweri wa Kĩhu nĩ Machi wa gatatũ tũgathiĩ Mũthatũ tũgathiĩ Mũgiranjara tũgathiĩ Gathathanwa tũgathiĩ Gathano tũgathiĩ Mũria Nyoni tũgathiĩ Mũgaa wa kerĩ tũgathiĩ Mwania Thenge ĩyo nĩ mĩeri igana March April May June July August September ĩyo nĩ mĩeri ĩnana haya tuge atĩrĩrĩ mĩeri mũgwanja rĩ gĩthiaga nginya mweri wa Mũgaa wa kerĩ kuma Kĩhu nginya Mũgaa wa kerĩ ũcio nĩguo ĩyo nĩyo kau nĩko gathano kana ũcio ĩyo kau nĩko kĩmera gĩa thano kĩu kĩngĩ rĩ tũgĩtaga gĩa themithũ kĩambagĩrĩria Mwania Thenge October tũgathiĩ Kanyua Hongo mweri wa 11 tũgathiĩ Gatumu tũgacoka tũgoka Mũgaa tũgoka Mũgetho Mũgetho-inĩ nĩho ihĩĩ citũ ciaruagĩra February tondũ Gĩkũyũ nĩ gĩtiaruithagia hĩndĩ ya heho onakorwo nĩ tugaga atĩ gĩgũkũnja thano atĩ ngakũnja thano ngĩrũmũkia ndĩ mũndũ mwanake rĩ ti mweri-inĩ ũrĩa wa gathano mweri wa gathano Gĩkũyũ-inĩ rĩ ũngĩrũmĩrĩra mũtaratara wa Mũgĩkũyũ rĩ wa Mũthũngũ rĩ mweri wa mũgwanja tondũ noguo tũretaga thano no mũthĩ rĩ nĩ wa heho ĩ mweri ũyũ tũrĩ no Gĩkũyũ tene rĩ mĩeri ĩno ya haha ũguo rĩ yarĩ mbaa nyingĩ mũno kana kĩbii kĩingĩ mũno thĩinĩ wa kĩbii kĩu kĩingĩ ũguo rĩ mũndũ mũgo nowe wakoragwo ahagĩrĩte njohi ya gũthaithana mweri wa mũgwanja nĩ ũndũ wa kĩ tondũ he magongona maingĩ matarutagwo hĩndĩ ya heho nĩ ũndũ wa kĩ magongona matongoragio nĩ athuri akũrũ na hĩndĩ ĩno ya gacicia rĩ na hĩndĩ ya Mũria Nyoni rĩ heho nĩ nyingĩ mũno athuri matiumaga nyũmba koguo matiathiaga magongona ma kĩ matiathiaga magongona ma nja na matiathiaga magongona ma gĩthaka-inĩ tondũ nĩ athuri akũrũ koguo rĩ andũ magaikara ũmũ no nĩ kũrĩ magongona maya kũrutwo tondũ wa rĩrĩ angĩkorwo kũrĩ thĩna ũrona na nĩ ũrabatara gwĩkĩrwo igongona rĩ no rĩgwĩkĩrwo kĩ nĩ rĩgwĩkĩrwo mũciĩ ona igongona rĩrĩa rĩrutagwo ũtukũ nĩ mũthuri na mũtumia rĩ nĩkana rĩkĩrũgamaga rĩtirũgamaga Gĩkũyũ kĩugaga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo ũrona kĩbii gĩkĩ kĩingĩ ũguo rĩ ona itagũtiathiagwo ona hĩndĩ ĩyo nĩrĩo Ngai aragia onake ahurũkaga Ngai nĩrĩo ahurũkaga kĩrĩma-inĩ kĩa Nyandarũa nĩguo gĩtanĩtio na ndarwa ya gũkomera hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ahurũkaga na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo wakiraga ũtukũ kaigua gũkirĩte ngiria atĩ hĩndĩ ĩyo ona ngoma nĩ ciĩkĩte atĩa nĩ ihorerete ona andũ arĩa mokaga gũtũtharĩkĩra mĩeri-inĩ tuge maitha marĩa mokaga gũtharĩkĩra magatũtunya ũhiũ magatũtunya airĩtu rĩ matiokaga hĩndĩ ĩyo koguo nĩ kĩhinda gĩa kũhorera kĩhinda-inĩ kĩu rĩ riũa rĩtionekaga rĩkiuma rĩkiuma ngo-inĩ ona rĩgĩcangara rĩtionekaga ona rĩgĩthiĩ mbaire rĩtionekaga na Mũgĩkũyũ magongona make mathiaga na ũrathi
tukwambiria gogona ri no rathi wa riwa tukurora ria ringarwo totia hau niho turi hihi niho turigia na hihi ituika ria muthenya ucio na niho turi hariria kindu kiria turiria tugithie riwa rigithie mwena uria ungi rigithie kuinamirira ri tukorwo ni twikire atia tondu urathi wa riwa hindi yo gutiriri mundu mugiku ni akaga atia ni atiganaga gwika magongona make no ndatigaga gwika ati to ni mweri wa mugwanja no ni tondu ni kihinda giake na mugiku ni aroraga riri kihinda giki kia nduma ri matareka magongona ri ataraga ciumia ithatu ni mugwanja wa mbere wa muthuri wa mutumia wa ciana migwanja yo itatu gako ndaruta ki ndaruta igongona na umenye igongo mugikuyu ri ona ko ni aragi horo wa mugwanja muru ri mugwanja muru ndaumanire na Ngai mugwanja muru waumanire na athuri metagwo ari karia mathathi na turari horo ituika torori ni hindi ya ituika ri ni hena ituika riri nene muturari horo wario na athuri a kiama ona ni makoretwo makiaria uhoro wa ituika muno ati mugwanja ri uria tugaga mugwanja muru ri na twathio thoni ni tugakora athuri makiuga atiriri mugithi murute mburi mugwanja ri mwire gumongerera emwe kana murute emwe nigetha ituike inyanya kana cioka ithathatu tondu wa mugwanja ki muru no ndireciria thina ndukoragwo hau ona ukona ona makoragwo hakoragwo ona kaundu marenda gwika atia ni makoragwo ona ndumiriri marenda gutambia ati mugwanja yoimanire na githathi kiarehirwo ni athuri metagwo ari karia mathathi anake mathiete ita makaga gwika atia makaga gutaha kindu makicoka na muciiri Ngai akamacokeria ngatho akamauriria ihiga ria koragwo rihana tari ria gicururu kindu ta ovo no ihiga riri na iguru ni riiru na thi ni tarieru ona kotirieru biu ni tarangi wa ngoikoni rina marima mugwanja maumiranite na tondu andu maturaga oria andu muonaga umuthi mehia yukona mundu ni arehia ona hindi andu no mehagia na makehita na maheni iringi ni uyite kindu ukauga tiwe uyite itho no muthi togo turona ukona mundu ni angumire indo cianyu no agacoka agathia akauga bwana agatherio kuria no araungumitie ki kana hi ni oraganite ena thakame thiini wake no agoka mbere yanyu gwagituka riu mundu ari kwirira ri tumwamukire ki tumwamukire ore ari athuri amohire githathi makiuga atiriri giki kira marima mugwanja ri tugugitwarira athuri ria makioire ri marutire mburi 30 makigura githathi kiria na hau niho airitu aitu mambirie kwendio mburi 30 magicoka makiuga atiriri giki makirora ri o toria mathire magikira mugumo hinya na mihumo ri ukigia hinya ri nakio gigikirwo hinya giki nikio turihitaga nakio turukina marima mugwanja ta maria mundu ari na muthini wa mwire wake na turioraga ngoda ugathogotha marima maria wathogotha irima rimwe ukehita yetindireire mburi ya Kariuki aikone ni njiite Ngai thinga matu yetindiroire mburi ya Kariuki ukehita ria keri ugathogotha irima riri ringi aikone ni Ngai thinga ki iniuru agikorwo ni ni thinga ki kanua thinga muberethi wa ndogo thinga muberethi wa gikatia wa kurathima ugo niguo mugikwehita na hau no oire thenge akiuga githathi kiria ri no ukiringe na no uringe thenge tuna thenge no ya marima maigana thenge iria igikua ri ni uri korwo ati riu we ungioya kindu ni ukunina andu anyu ithe na migunda itaguragwo ni andu ukauga he mundu uria gura mugunda uyu ri no gukua kuaga ndanona handu mugunda nona akaingi uthia kwa na mugunda yandikitwo kavieti emta ukauga mugunda uyu tikwendio ureka atia urendio no ni riri mwene endirie mundu wa mbere agikua haya agicokerio ringi mbeca kana agitigwo naguo endirio cio ngi nake agika atia akiuhika
thenge gikuyu ni ndiri theru hau niho mugwanja oimire mugwanja ucio niguo twacoka twarehe thiini wa riri wa mutaratara witu wa ruriri urehetwo ni muthungu tuga mweri wa mugwanja rutagwo ki magongona no mugiku ndari horo ati mweri wa mugwanja rutagwo magongona no he coincidence imwe hanikaga ati mweri uria wetagwo Julai ri na okanirie na calendar etagwo Julian calendar ri thutha wa ni Julian kana Gregory ni ri kwi thutha hari Gregory na Julian ni ari mbere na ari ya meri 10 Gregory nayo kana meri 12 coincidence ni atiriri Julai ni ri heho na gikuyu ni ri Julai ni twene iturite itikite mbura oguo koguo andu matiathia yake ona ugirikana turi ciana ni tugithie thukuru ri ni tukona thina muno wa hindi gutondoria mugithie thukuru na gukorwa ati heho ni ingihire muno ringi nduri kaburana nona kindu ta kiu uguo koguo uhoro wa mweri ni ngwenda handu hau gukahutio na njira iyo nigetha tumenye atiriri mugikuyu ti mweri wa mugwanja atarutaga igongona na iko no twamure mweri wa mugwanja ri no tukiugia atiriri ona ni tukoragwo na mutua ruru ni tuthiaga gikuyu ni kiari horo wa guthie ruru aduanero mweri wa muthenya wa mbere wa keri wa gatatu wa kana wa gatano wa gatandatu wa mugwanja ri tukaweta mutua ruru tukauga ni gutuithia gutiri wira tuguthie gutiri magogona tugwika tukurangira micii itu na turangire ruriri itu koguo ona haha no tugia tiri gikuyu ri turithia tugatara twakinya mugwanja witu tugeka atia tukagia na muhingo na ni thayo ha kiuniki aya gatho mwanya mwiruri wa Muthingi TV gukihoka ati na wakorwo githoma kaundu kana meri ona kana matatu gatho mwanya mundu gwitwo ati murugo wake mari na makiri ni guka guthi na mbere na gwitwikirira na gutuhigia maundu ta macio ti kundu kuingi ngemaigwa mwiruri ni ngwiraga na guku kwa Muthingi TV tuika gutiriha mundu gwitwo murugo wake mari ni gugwika mwikio turi horo wigie njano cia kwirio ukiandikite na makiria andu aria makiragia kana gikuyu ni kiandikagwo tutanoka gutiriha ni ngatho muno ruriri rwitu gikuyu ni njui maugaga ati kirira giticanagwo ati kiandikagwo ihengere-ini cia ngoro no ni twathomire ugi-ini wa ageni aria mokire bururi uyu to ni twatahire ugi wao ona uko muno ni kugura tugurite ugi ucio tondu ndwathomire kuria wathomaga ndwathomaga tuhu ni kuri hawarihire njano ni ciandikagwo taru ndina njano itagwo njiarano kirima-ini ni nyandikite na kuri njano ciandikitwo ni andu angita ng'ano 15 cia gikuyu njano itagwo kaguraru no ithira ni kirira kiega kinogurani na maundu mangi ma unduire 1000 Kikuyu proverbs mundu ungienda wirute guthoma ni twathomaga cegere heite hihi ni tihe moko makomo njano icio ciikuo na mundu ucienda ri ni ndi ndari ni namba 0722 0786 750 455 kana kibugu mugwanja inyanya ithathatu mugwanja ithano kibugu inya ithano no tungane ng'enda-ini cia gatua ng'ongo kuria Facebook ungiyandikira WhatsApp no ngunyita ndumiriri na njuge ni ngatho. All right haya gatho mwanya mwiruri wakwa na riu hatakiri nganja ho ni hau niho ngukorwo ngikira gaturumo tabarira itu na makiria ya muthenya wa umuthi na makiria gwa kahinda gaka gucokeria gatho cia mwanya no gukoretwo gitwarana hamwe na ithui na makiria kuma hindi iria ona ndakiwireire moro uyu wa tabarira ya igaguriro gatho cia mwanya ni akinyanĩria othe a tabarira ino na makiria matongoretio ni producer wakwa Maina wa Mucwe director wakwa wikaine ta Baby Tael oro hamwe na mundu gwitwo Aizo uri ukoretwo thutha wake riu gitagwo graphics ari othe matigagira mutamburuko no wakinyirana ngai wa moya murathime na mwike wega wona ngai agitwitikiria na tweka mweke kangi ni tugacemania o haha na makiria ikoti haha kundu kungi ngai niwe wina rucio rwitu tukiuge atia tabarira igaguriro ngomba kumikirira gaturumo hau nginagia riria mwathani agatwitikiria na twe mahinda mangi
either guku kana kundu kungi tukiuge atia ngatho cia mwanya mundu gwitwo murugo wa Kimari ngai mwe kurathimana na makiria ni thengio ni undu wa kirira kiu na maundu ni meguka makiagiritio wega mahinda mothe ni nawe tugacemania na unjite Kariuki wa andu ati ni ngwitika guku ni kwa Muthingi TV na makiria ugia na mahinda mega na tukirigano bye bye and shalom.